Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Muoroto mũnene arĩ kwarĩrĩria ũrĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩngĩhota kũnina ikuũ cia ciana nini o hamwe na mathĩna marĩa atumia matũnganaga namo makĩheo ciana gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. We will willingly commit to implement diverse actions to end preventable maternal, newborn and child deaths by 2030. What the First Lady of Kenya, ladies and gentlemen, did was she essentially brought the issue of adolescent health, of maternal health, of the plight of the girl child from the periphery of our consciousness to the center of public policy. First Lady Margaret Kenyatta augĩte ĩno nĩ mbara ĩgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ, mamwe mamo arĩ marĩa maumanaga na mĩtugo ya ndũrĩrĩ itiganĩte ta airĩtu kũhika marĩ anini. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ ningĩ anyitĩte itemi nĩ marĩrĩirie bata wa athuri kũhĩmbĩria ũciari na magateithĩrĩria harĩa mangĩhota nĩguo makahota kũmenyerera na gũtungata atumia hamwe na ciana ciao. Let us recognize the roles played by community health workers and skilled birth attendants. Thirikari ya Kenya nĩ ĩtũgĩirio nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wayo harĩ gũtigĩrĩra atumia nĩ makinyĩrwo nĩ motungata mega ma ũrigitani rĩrĩa maraheo ciana nĩguo kũgitĩra ikuũ iria ciumanaga na atumia makĩheo ciana. The government of Kenya, however, has prioritized women, children and adolescents' health in her national development plans, as evidenced by increased resources and accountability. Today's theme resonates with my Beyond Zero initiative's work, whose theme is that no woman should die while giving life and that every baby should live to see his or her 5th birthday. County governments have recorded notable strides in this sector and are not only investing in health facilities and equipments, but are also directing monies to primary health care, both the preventive and promotive aspects, so that we can reduce the high costs incurred in providing curative care. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ thutha wa kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio bũrũri-inĩ wa South Africa mwaka wa 2013 na gĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.